iguru ria hatharire rehetwo ni mututhuko wa murimu wa COVID-19 ucenjia wa riera na tharikira ciangi mwaka-ini uyu kiambiri-ini kia mwaka mweru kirathirwo gukuo uritu ungi wa wagi wa irio kaunti nyingi bururi-ini ikirikana kwandikithio nyihu wa magetha na makiri icigo-ini nyingi cia gatagati na irathiro ria bururi. Ataramu a riera na maundu ma irio bururi-ini marauga na gutuika kiambiri-ini kia mwaka uyu ni kwari na mbura nyingi iria yagunire amwe na kuharagania amwe. Arimi aingi no maratara hathara ya mbegu iria maumbikire tiri-ini kuona gicunji kinene kia irio mahandite ni kihetukitwo ni ihinda ria gukura na gutuma arimi matebebe urimi-ini o kuma riria mbura yorire. Mbembe wakwa ni mbembe ni irathukire na riua na tariu na mbura turatanya ni kaura rucio kuma muthenya rucio kwina hoteku no kuoneke mbura ginya juma tibure giteithia mbembe tondu already imwe ihana itunguru iyo jungira uko kwina ng'aragu tondu kiu kimera ni kiora tondu murutake ina mairi maguitiriria ina ni waingi icio ni kiora tukirora projection ya tugana githugu projection mweri wa Januari ona guko ri omumu uko utainario na kuri na uwezekano muno kuhoteka ati mwaka uyu ungi uko na gutari mwega. Thina uria urokire ni twambiriria riu ningi gukinya mweri wa 10 ni undu wa mbura nyinyi. Unfortunately ugiririkana mbura ya mweri wa 10 yokire injerere hakuhi ciumia 3 koguo arimi ni maikarite muno metereire mbura na riria yokire ndiari njiganu. Ataramu marauga nyihu wa irio ni urehetwo ni mawatho maria magathikirwo kuhura na murimu wa COVID-19 kuria arimi amwe matahotire kwigira mbegu ihinda-ini riria riagiriire we wa murimu ugituma aingi maremwo kuingira migunda-ini. Koguo arimi ni maikarite muno metereire mbura na riria yokire ndiari njiganu no arimi ni mahandire tariu no ngwire mbegu iria twaheanite ithui mwena wa Gatundu South, Gatundu North na kundu ta Githunguri no ungithia ngoguo kundu kumwe aria mahandire mbere kabura goko uguo ni megukorwo mena mbembe. No, unfortunately it was a crop failure. Eventually wirege ko muno nituonie mbura ikiura na igakuwa andu muno igiguige ku andu kindu kia mbere ni rainwater harvesting gutegaga mai o mbura tayo yaura handu igakuwa andu na muihoro. Arimi ni moritio mahande irio iria cioyaga ihinda inini gukura na makorwo mehariirie kumbika mbegu kiambiri-ini kia mweri wa keri uria wirigiriirwo gukorwo na mbura nini iria itangihota gukinyaniria gukura kwa irio iria cioyaga ihinda iraya. Koguo hena likelihood ati tungiaga gukorwo twi prepared na ari maturing crops ni tugakorwo twina uritu munene muno. Unfortunately ni weroka kahinda ningi karia naguo bururi utari na mbeca tondu ni undu wa impact ya lockdown ni undu wa tax gukorwo ni reduced na 14% VAT ni undu wa maundu mau mothe ni urona riu bururi we period itari na mbeca. Koguo ndingiuria ni thirikari na arimi ria tugite ginya andu maragiririe na andu a extension officers nigetha mundu akamenya wako ni guku gwitu Murang'a mwena wa Kahati ari ni mbembe riku ibatire kuhandwo ku. Kumana na kigisha kiria gikoretwo gigitunga arimi thirikari ni ihoete gukinyagiria arimi mbegu ihinda-ini riria riagiriire kuona kuingi gwa kuria maheirwo uteithio wa mbegu ni thirikari cia kaunti gicunji kinene giacio ni kiahukire na matire na irio. Cycle ino iratwira ati 2021 almost 70% of the chances ni ati yahota gukorwo tutari na mbura njiganu. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Julius Karithi wa Munene.